Uu niguo maundu marahanaga muthenya wa Jumatatu mwena wa Narok. Muthabara wa kampeini ya mutongoria wa kiama kia DCP ugitharikirwo na ndogo ya guita maithori ari kampeini-ini mwena ucio. Na ni giko giki gitumite Gachagua kwandikira munene wa borithi Douglas Kanja marua akienda atacukirie aria matafanitie tharikira ino makinya ma watho. Marua-ini make Gachagua arauga Kanja ndari ndumiriri arutite ona thutha wa tharikira ino iria Gachagua arauga irari igeria ria kumuraga na kuraga aria ari nao muthenya ucio. Oho Gachagua arauga Kanja na President Ruto ni umwe waria maratumite maafitha mena uniformu na botoni cia nyanake kumutharikira. Gachagua ni athiete na mbere kuga ati Kanja ni umwe urarutite watho wa ngari yake na ingi gwikirirwo migika barabara-ini ndakaingire tauni-ini ya Narok. Undu ungi Gachagua augite marua-ini maya ni ati maafitha aya maratumagira rithathi na kuiga muturire wake na wahuraniri giturwa kia DCP Douglas Masikonde na angi ugwati-ini. Thingi ogwo Gachagua arauga maafitha eri aria marahetwo mubunge kuma Muranga Betty Maina ni amwe a aria maratongoragia tharikira ino. Riu arenda munene wa borithi gutigirira ati kwina ugitiri muiganu tariki 27 hindi ya githurano kinini kundu gutiganite guku bururi-ini. Gachagua ogwo no arenda maafitha na aria aingi othe marakuruhanitio na tharikira ino moerwo makinya guku akira munene wa borithi ati kagia thina bururi-ini wa uhaguku wa ugitiri niwe ugakuithio murigo ucio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Juliet Wadia wa Muthoni.